AKENYA NIMORITIE KUGIA na MWIHOKO na THIRIKARI ya President William Ruto thengia wa kwambatira kwa ngarama ya muturire. Ritana riri ikitio ni MINISTA MUNENE Musalia Mudavadi kugerera ndumiriri kuri nyumba cia mohoro kuria oritie AKENYA kugia na mwihoko na kuhe thirikari kahinda ga gukinyaniria ciiraniro ciake. Mudavadi ongereire thirikari ni thiete na mbere na kwambika mitaratara ya kuhuthia thogora wa muturire makiria kuhurana na mathire maria makombirwo ni thirikari ya na hau kabere ya gicaka ya ngombo citiahuthirirwo uria kwagiriire. Oigite ikinya ria thirikari ria kwambatiria na kugathika magoti ni rihutitie AKENYA na njira nene no akoiga no gwa kahinda kanini. Miario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru ni SPIKA wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Kilifi. Mimi nataka kuomba mtuombee na mjiombee ili wenyewe pia ili yetu ende mbele in another 10-15 years tuwe tumepunguza umaskini kiasi kikubwa, watu wamepata nafasi ya kufanya kazi, uchumi umeimarika, ili kila mmoja wetu ajivunie kuwa Mkenya. Wetangula oigite ihinda rĩa ũteti nĩ rĩathirire akĩũria ateti na AKENYA kũnyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Mimi naomba tuunge serikali yetu mkono, ile shida tulionayo kama kubaliana kisiasa, tuketi tuongee vile saa hizi inafanyika kule Bomas, ili kila mtu achangie, hakuna mtu mmoja mwenye anaweza kutatua shida zetu zote. Ciĩgiĩ mĩario ya ũrũmwe Wetangula oigite nĩ ĩteithĩrĩrie ũrũmwe wa bũrũri. Ndio tunaomba Wakenya wote watapata mbalimbali kwa kisiasa, kwa jamii, tuwe na roho ya kupendana, kusameheana, hata tukibishana. Mimi nikikushinda, wewe ungojee siku nyingine. Maya magithiaga na mbere, Mudavadi ni acokeirie ngatho honge cia Red Cross na Red Crescent ni wirutiri wa guteithĩrĩria hindi ya mitino ng'aragu gatagati ka mogwati mangi. Red Cross has been our key partner before and more after our independence. You have made an enormous contribution to the social economic development of this country. Mudavadi oigite ihinda rĩrĩ rĩa ũcenjia wa rĩera makiri ma andũ marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu na gũthamio nĩ mũiyũro na gwĩbata thirikari na honge citiganĩte cinyitane. Climate change is not a theoretical subject, but a reality of our daily lives. That is why Africa held the Climate Summit to prepare Africa's position for COP28. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wajiko.